Muga mugeithie muno. Muriu. Ndo akioneki. Eni. Ndimwe kana njikarite muno gikamuona. Na rwarite. Ukigia? Eni. Ana murimu na mugia wa kwaga mbia. Kwisigia kujira ni COVID. COVID murimu wa kwaga mbeca. Kamurimu karamunyitite karamugiaga. Karambita kumugira ndi gwaka mucii. Gakwaga mbeca. Gakwaga money. Yes. I'm telling you. Kau ne kanitunyitaga ne kanyitaga andu kaingi. We ne karamunyitithia kana njire tari njaga. Tondu ria turiganite nake ri ona njuragia kaita iguire ati ni ari grounded ne kanti ararwarite ikimwira ni ndiraiguite no ngikimwira ri Ngai ni akiri mwega ikone arahonire aranjira we ndari arauma irima-ini riu biu no Ngai ni agukimuteithia no ni mwegega riu gathuri karethwo gathuri we karethwo na ti muthuri muhonoku by the way tondu muthuri ona ngiukaine na ni arethwo ni athuri na ndireretwo ona we ngikinyira ni gutuika ati ni ukumuona ri ni wega umwire nereka atia ni arethwo na no ucio ndigukwenda ha mitambo-ini tondu riu ri ndigigwira thi othe kiguaga ngikorwo ni athuri maramwetha ri arethwo we ni athuri aikorwo athuri maramwetha ri bese kare ke njuge na ti athuri maramwetha reke njuge ni arethwo ni arume men yes men ni maramwetha tondu wa statement ararutire just the other day na the statement very provocative na very controversial na yo ekire na kauma kidogo no igagicoka ru ninge we mahitia make ri ndi uri aramiugire twanyita aramiugire na njira iratuma andu maigue uru na we ti kuhonoka muhonoku we ni tweni mundu wa guko macinani tunamjua sana riu araugire atiriri arauga we ni aremetwo ni gucoka guthiaga irabu riri weekend ni iramurema na Ngedeni ni aremwo ni guthiaga Ngedeni weekend tondu ati weekend ri irabu na Ngedeni ri ihana micemanio ya ciari ya college lo baba murujo rumanite ayuga rumanite murujo ithe ndaritia uru piu tondu hela kauma kehoi we nei kare kwa muka no to nginya ugire na guku ne ugire kare kwa muka akare mukande to he mukande to icio awera aziro no wana mucemanio wa college withanitwo waciari mete to college kana university arauga ati weekend ati Ngedeni na kiria ri na irabu ri kuhana ugwe we ni araremwo ni gwika atia ni guikara kuo ni guthie kuo ni guikara riu ni hakwa ingi mu advice ndimwire atiriri ndakana cuke mayengite atia aikarire ihiga tondu angikorwo ena tuiritu gwake ri na ari ona anake gwake nawe onake no boys out ri riu aikari amenyete atiriri rui ruru rugithie rugikuruka Indian Ocean ri rugitherera ri no rutuikanirie gwake nwanyita ekore onake ri auge hauco gĩcigo nĩ gakinya Nairobi nĩ thũkĩte mũno akanjuge ho ndi kuga tena maheni maingĩ arĩtie kana akaruma athuri ona kana akaruma arume tiete ni amarumite no igendi ori rĩngĩ hihi nĩ harĩa ararĩirie ndeto icio rĩ ni context forum yake tijaga atiriri he na ekagwire ni guthuku eke njuge gwe ni guthuku weekend yake gita guthio handu Ngedeni-ini na ngagikora muthuri muratakwa tugagikara nake thi agakigenderwo ni muthuri ungi nake muthuri ucio agakorwo nake ni okana na muhiki wake eke ndi mwethe muhiki wake tho ni muhiki wake wanyita to maraigana tene koguo ni muhiki wake riu ri muhiki ucio ari na kanyamu gakohagwo guku maguru kabid to bid he riri he tunyamu muhanga tumuga thi kakoho hare anklet njigua getagwo kana anklet kau horia getagwo no tondu nani ni ndahingicikite ri ndaiguire amuria atiriri wagona yorota oyo ona ndiye getagwo ani kureti kugetagwo ari nako harĩa kũgũrũ
Athuri. Eja handu hathiaga kahatithio. Wira muthuri cia muri atiriri. Ati my dear. Ndika ni tondu menyerete gukuona wina mibuto. Kagu icango ciekiragwo maguru. Adiamera icango ni ndui. Gwire uri tukuona maundu thika yagakinya ni kumikunjari. Yes, and we have accepted. Yes, yes. You know, during our times those things never existed. Even the uncorrect. What is the uncorrect? It was not there. Yes, yes. Ithu tuwe mugathi wa guoko. We no umete wonete belly button. Nyeto do belly button. Belly button ne do. Ko wala na mikorera. Oh, belly button ino oyo mukonyo ine. Ndona ndetie ni tumena nyamu yo. Mokevidi kya mokonyo. Oh, belly button. Ona keini oro. Wera kinya kya rurimi. Ona kere ndoni kinya haha rungu akanua. He na kya gam. Kya gam. Gweci aru matigetie gwikira riri. Yes. No na kanya mukare gakoragwo haria thiini. Kara getagwo kirimi. Kirimi giki na akanua-ini. Ari thekaga atumura kanua wega ukona hena kanya karaina. Gathahabu kana gaciruba kairainira hau. Ginya hara ingi ciekagirwo haha ritho-ini. Ukarigwo mundu magiriria ruo ruu atia. Ugathecwo ndu hakumanira. No na riri na wathuri nao ri metigire gutwarana na time. Yes. Tikuragia muhiki horo wa icango. Icango ni ndui. Riu ungiria kairitu gaka gicango ko ini. Ona ni ta gicango ni ndui. Kairitu karoka nan grade ugakoria kaikela gicango. My dear. Ndika ni tondu ngwana wina wikirite mugutho. Ati mubuto wikirite mugutho. Wagi atiriri kagu icango ciekiragwo maguru. Riu nako nikambiriria gugitariria muthuri ona nake ndaranyitani kana ucanga. Ucanga uyu wikagirwo haha hari uria wikagirwo njohero. Wa njohero. Ucio wikira no ndu ucio mundu ekiraga ndakarogwo. Uriku ucio wa njohero. Atati ndakarogwo. Ucio ekiraga ndakarogwo muthuri. Kawe wanditaga. Hari andu makoragwo moneti horo wa relationship ni macoco mao atiriri magathomithia horo wa kuiga micii na kuiga muthuri na mundurume na kanyamu kau agekirwo iyo ta graduation gakoragwo ge gathondeke uragi utiegero cogu agikunengera gitathondeketwo uragi treated ukarogwo Ndodo ina kaigitwekagirwo na iritu aria mari njohero nini ari kwa Gikuyu. Yes, Agikuyu kana ariku ya na Gikuyu aria mekagia ni aria mari njohero nini Agikuyu acio ni aria moete mitugo ya andu angi nyamu icio ciekiragwo ni aria metagwo ndigo na saga acio nio mekiraga na oganda acio nio mekiraga ungithitio umuhoje kirira kiako ri ni ukuhekirira giako wega muno no riu we tondu we haraka yaku kuria gaka ni gakiaga kwira ati mimi najua mapenzi kamwela yo katumie ndakoma moyo kirira ukamuhojanga ukamuria atiri ule mundu ni ambeke utwiria na wewe tu amathie go surprise athuri okota menyerete gukuona na indo imwe muthenya ura muracemania tondu tiko ciothe mucemanagia nake exactly wachana nazo oko ni uri kevini kiu kia mukonyo ri toa hiyo siku na ndurenda kumuraga ri kana guteri tone rari wateri ungiumiriria ruo ruu ruothe ukienda ki mukonyo wikirwo kanyamu takau na rurimi yes ugekiraga hindi ya wina anake anake mathimagagio ni maundu ma muthemba ta ucio ona ri monaga ari undu mwega tondu ni ri hinda ria uriri no tari ukite hana uguo na muthurira mwina ake ne aragura cuma ri cia gwaka akurigo egwiciria horo wa gicango giki wikirite kana egwiciria horo wa cuma na gukubangite mitina yes abi egwiciria horo wa gicango wikirite maguru kana hiu mwirage ndukirihite gicango kiu kana ndurihite ati okora ari anga kwanga na hindi uthecereirwo nginya guku uguo iguru wa kimone itagwo ki ngove ngove-ini
no gacoka butu nacio ciothe nĩ nyenje wega ũkahangĩrĩra rangi hau akanyamu thecereire hau na gũtũgwatũrwo kwambĩrĩria igũrũ gũkinyĩtie thĩ tiga ũguo twĩ igũrũ twambagĩrĩria tũrĩa twakũmundĩrĩrwo tũrĩa tũnini tũkĩrĩa tũmindira tũrĩa tũnini haha kĩanda-rĩ agekĩrwo kĩndũ kĩigana kĩihũri agekĩra njogu acurĩtie nyamũ cia njogu thĩno maũndũ marĩa tũkuona-rĩ ai but we've accepted rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka rĩu we ũrenda kuga atĩ ndũrĩthiaga kuga atĩ tondũ nĩ ũrakora ng'ania-rĩ waikara gwaku mũciĩ rĩu na mũkaguo ũheage mũkaguo ndeto icio na ciana ciaku tondũ na gũkũ nja-rĩ nĩ kwĩhu na gũkũ nja nĩ kwĩhu andũ gũtirĩ ũndũ marona rĩu mũnene gũtirĩ ũndũ mũnene by the way thaa ici nĩ kĩrĩa mũndũ aramunya harĩwe nĩ kĩrĩa mũndũ aramunya harĩwe ona ndangĩmaka ona ũngĩkorwo wĩ congo ndangĩenda kũmenya bata nĩ ũkorwo kĩu kĩrĩa arenda-rĩ nĩ arona harĩwe we wĩ nakĩo we kama uko nayo they are ready to move on that justifies the means they are ready to move on in fact akũhĩmbagĩria wega mũno na hĩndĩ ĩyo-rĩ onake nĩainagia mũtwe akũrora we nĩainagia mũtwe metha-inĩ akaiga caitani hinya rĩa mũnyitithanirie onake arora nĩ onaga hatirĩ Ngai. There is no God. There is no God. We ũrĩa wĩigĩte na ũrĩa wĩikaraga-rĩ na ũrĩa waragia rĩngĩ nginya ũrĩa waragia tondũ ndũrĩ ndekoramu-rĩ ũkĩaria andũ-inĩ na rĩu nĩwe acagũrĩte mwĩnake hau tiwe acagũrĩte kĩrĩa arenda nĩwe wĩnakĩo tigũgũcagũra gũcagũrĩte nĩ kũrĩa kĩrĩa arenda-rĩ wĩnakĩo na we nĩwe ũngĩmũnengera raithi tondũ nĩ maroraga nĩ maroraga by the way ndũgakorwo ningĩ wĩ mũkono ngumu mũkono ngamu na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ nĩ raithi mũno mũno makĩria mũhiki ũrĩa ũrenda-rĩ agĩthiĩ na ũngĩ ũkona nĩyo nĩ mũndũ ũngĩ na muma onake hihi hau nĩ raithi tondũ ahiki nĩ moĩ kana atumia nĩ moĩ gwĩka mathabu ma naihenya nĩ ararora atĩrĩrĩ kĩrĩa arenda-rĩ we gũkĩona nĩ thutha wa wiki ithatũ no he caimo-rĩ ũtukũ oro ũcio-rĩ nĩ agũkĩona egũkorwo enakĩo akarigwo nĩ yakĩ ngũrwe ndĩrarĩkia ĩkorwo nĩ ngũgũra bacon ndangĩtindanĩra ndarĩ na thaa icio ndarĩ na mathaa macio inyuĩ tindai mũkiuga na gũkwaga ciathire cia igũrũkire kaha atĩ anga kĩ goyage ũhoro no nao magĩtia gũthua na wathuri metĩkĩre gũkachap gwĩtagwo gũkachap at least mũtigakĩraihanĩrĩrie umri-inĩ mũno ona mwaraihanĩrĩria-rĩ we ĩtĩkĩra kũharũrũka ũcoke na kũu arĩ na ihenya tiga gwĩta mĩgathĩ ya mĩcango tondũ we kwambata hena hinya agũkinyĩre we wĩna ũthũ wa gũikũrũka ũkĩharũrũke nĩgetha mũgĩtwarane mũkĩhota gũtwarana tondũ rĩu thĩ nĩ ĩgĩthũkire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru by the way tiga karumbeta twetereire mũndũ athiĩ akonjorithĩrie taranda yake kwa mũcukani worio yaku waheo nĩ Ngai wekire atĩ ũkonjorithĩrie yaku kwa mũcukani ũkamĩoya mũkatiru nake ũkamĩoya mũkatiru nake thĩno tũtirĩ ũndũ tũkuga no tũkiuge Mwathani Ngai atũrore mũno na tũiguĩre tha na ndiũĩ tondũ ndiũĩ by the way maũndũ arĩa makinyĩte ndio na niĩ ndiramenya tondũ o ũguo mũndũ ũcio araugĩte we ndahĩtĩtie mũno ndanaria maheni no rĩu-rĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩka tondũ naho na gũkũ nja-rĩ gũtihana na kũu thĩinĩ na gũkũ thĩinĩ-rĩ na gũkũ thĩinĩ gũkoragwo mbara ta rĩu gwaku mũciĩ nĩ mbara theri nĩ mbara theri ũgĩcokia ciana thukuru ũgethera ngui irio wĩna ngũkũ wĩna shopping wĩna thitima na tokeni wĩna ngari ciranyua maguta kũu nĩ mbara theri na gũkũ nja nakuo-rĩ na gũkũ nja-rĩ nĩ Bedova nĩkwĩra kwĩ nyĩmbo cinagwo ũkaigua ani Bedova rũngĩte rũinaga rũthiaga njuga rugaga atĩrĩrĩ anake ũcio mairaga makauga atĩrĩrĩ
marenda ku enjoy life because every day is a different wahara. Yes. Ngiuria wahara niki ngirwo ni thina Magonja yete life. Arenda tu adanzio muthenya. Tondu every day. Yes. A different wahara. Anga ni muga di mwanya ni mundu. Ni waigaga we ri. Aigaga hatiri undu ungi. Ni maiza ni bedova. Maiza ni bedova hatiri undu ungi. Ni bedova ni kuga atia. No ni maigaga make enjoy life. Akaniza leo uri njothi ngia riu. Ni goko heo horo. Akuja. Na githia kura ni riu muhuthu kuharuruka. Acio matingia bataka maru-ini. Muina era ka muigwa mugozi. Tukiuragia wanu mani uria arahura ku weekend ino. Ati muinagire ati oigwa rwimbo rwa JB rwitagwo mwana tawa kwarire twacemanire. Ati ugokira weta moko guo. Wetara ri okire. Agiokira. Akarigo mu ancestor what's wrong? When waigua atiriri wahara kila every day is a new wahara. Every day is a different wahara. Mugokira nake tondu nake okira athia go gwinite augite bu athiete o it's up to you. You choose what you want to do. Choose what you want to do. Because every day is a different wahara. It's a different wahara. Ego wethera rwimbo ru. Ndino wa uru inetwo no. No inete. Na mona ijire ka mu Kenya. Gutire mu Kenya ukina rwimbo ta ru. Ru celebrate oguo. Gutire. Ukiguikaga the ngima. Mu Kenya ura inete rwimbo ru ga celebrate the ngima ri. Akiri okamaruru ito muigwa mukosi. International. Sarazo to ro hutagia rothe. Hutagia cross. Ngoro wetha na ruo ndomenyanire wao. Nigwira Pasueli. Uru kwa na Pasueli tondu ona Jaida ngirumenya. Kwa na Pasueli. Uthakira Friday. Kana mundu ungi urakaga ngirathi guku. Cio ngirigo. Athuki. Ocio ngirigo ni ro wao. Ni wao rwetagwo atia. Kama na turwethe ha turuhure ha turuigue. No se joti njoru every kangiko wahara ni mathina ri. Wahara ni ma problems. Niguo ndoririe ngirwo. Wahara koguo aigaga atiriri o muthenya ri. Ukago mathina meru. Koguo we ri. Ndarenda maundu maingi. Asa. Arenda tu ku enjoy life. Yes. Hana mambo ingine. Tondu every day is a different problem. Ekite mathabu magia kono. Wori koguo ri. Nikaigwa ndakwira atiriri. Where now it is easier for you to come down. Than for them to their level. Yes. Than for them to come up. To go up. Awe utiganira no horo cio hau. Horo cio imana na muthuri ucio rethwo ni arume. Aria me thiino wa middle class. Or middle class no ku thiino ria munene ukoragwo. Na crisis iria nene ikoragwo. Tondu wakimenya nio me thiino wa midlife crisis. Nio me hau. Na ni andu mendaga ku prove ati mena mari uria matari. Mendaga ku prove na kuyonania. Yes. Na ni mendaga gutamburwo. Koguo to them kwiganithia. To them every day is a new wahara. Is a different wahara. It's a different wahara.